Ndine akoragwo na thina muingi muno tondu boy child tari kuruta wira ucio wothe arutite na gutigirira ati kinya mundu ucio nioka hau tondu ugaga anake boy child na ri boy njega ne amutwarite kinya kura cubicle ni undu wa kiria wa assignment yes nake nimenya gonire ki akiu au milio tuko boy child amukirie kinya kaseti Miles of Bass. Yes. All that she wants. Yes. Another big. The Machakademas and the Pliers. Mad as she wrote. Any. Because I didn't have you look at you going to get you. And I buy the Abiki. Any. I tell Ogweziria garo enole expectations is here igoro muno yes no haha mari ire ngima magicoka makenyua cururi hai garo eno ikire kiona urimo ucio ndi kuhotani na ekuru kugera thira rari amukima na nyama Yumako mami atendia gokarina kigangweterere hiete bata aya Yumako mami Laura Benadikiruga Gigangweterere hiete bata Yumana motorai na dosire ateno wagwa kio noigwa kinya kio by the way ni kirima yes tondu kikigwa kikigya guikarira oboire kioro na nikirima tareke omire ukira kara ni ori mocio na sida by the way na karo saudira ekuo by the way ndenda itheru asa umitonyagia handu igakurora oguo igeka mathabu mana ihenya muno ikarora aikoguo niguo muhana miaka 57 kuma hindi ya biathire 57 years akira eka mathabu akona koguo ni kuonania ati ona gukaguo ndaruire biathi koguo onawe Duri mundu ati family yanyu utire mundu wage mathaguta utire mundu uri we riva uti ati niki urauga kata ate ageria gwiciriria kira kingituma we ugateithika onawe aragika mathabu mana ihenya atire aragika mathabu akona atiri ego mwina kioro kia irima thaa ici na twaria ngima tocoka twanyua curu na 2020 handu ha uhure music na bluetooth wahura na kaseti agira kona inyue mutire development minded yes kwanyu including yourself we nduri iko gitweka ati kai ngima yumaga ku mutuine ai kai thaburia na ihenya agwe thiwire mamu anyu ndi guku ugathie no na nema wathi ukamwe mami ndina mugeni agwe mothe no yarutaniria agwikirira irio na agwikirira iciko igiri ithecera irwoge muno na kira kingi muno mucereire ndi acio ni aciaria riu thiare maraturerire ri utire iciko igiri reke mwe muthie murumane tondu ni gukorwo ni iciko igiri ri mugeni ucio ni okegirire irio kuu kuria riko no tikuiguiga ati kwina mundu kiubu kuna kitu kama hiyo thaa ici niguo aciari na mahuragirwo thimu ni mwanake kiubu kana nyumba yake tariu akorwo ati ni ugucirie jendeni na hau arahurira nyina thimu ati ere muireti wa wira ati amurehere irio na kana thani igiri ena mugeni na ikaeo ndiragia toro na ndurenda kumenya ona we muthuri ona nduratinda na wewe hau igereira maguru umite iguru ndurenda kumenya ririo gacoka guka kuharo ihu kou ri niguo gakiuria kai jenda ndu amenyire maundu maya nindi akwirite no rigwite ri muroro-ini two ni uria ni mundu gwitwo uria oinite ni HCM witagwo Ndogo Mothi ndugwire igereirwo ngi ni magambo jenda ndu atwika atia Gizonoko muzina DL na wakadita wa PCMF no ile oli wona ile ikihuka kuna ile tu awira na nyina ona no ora oda itwarwo ati mwana ni atwarirwo irio ina twarirwo thani igire na mugeni wathie kumuria ukoria nyina wathie jende ndiye gikorwo na atiga na maundu manake akiruta mutumia karutako ndakigweta hau ndwe makobe ini kahut ini kahut agogweta kwira ati nike mwana kenge mathoma anake gikumucereire ngaro ru nike mwana kenge in the eyes of your wife no hindi ria ugatwika ati ukaigwa atiriri
Ndo kibana kidia. Ndio ndo mweraga. Watu wengine bise muno waturaga ne wera. Ogethukuma. Kimurora riu ni wacio kithie kiarie nacio. Gathurira ko kana ga ukora kaiga. Nie ndikwaria muno no kugaga atiriri. Jenda nu ajera ena miaka igana. Enigo arakinyirie 19. Yena 19 riu. Ni wanjiro wako akiri na 15 na nuthu wi. Bwa tupatane kotini. Ni underage. Tukutane kotini. Kapeleka kwa kumwala ya ole uroile kipande ni kia tuma wakane mwaka nilio. Wakati ile wa Josephine. Gwa twalia hanini twalia ke. Turekera tongaria ole sira wa jaji ne mo kwaria na jaji. Lewe kamukaria na jaji tondu riri. Ijiela wazi moitingithirira. Rori ati araigiragira guko akaigiraga kinya murango-ini wa morogua we wiko. Ukambia kurumo riu. Yes. Na thuri ya kurumo ngirite. Tondu ni wamenya biyo ni mahena mahitia. Ukurumo ngirite hau. Ukuragia ati we ni kuragia ati na kuria mbere ya ciana ciaku. We kuragia hirete igana mahu. Yes. Muthuri wa Kristo. We. Akagwa ero ni okire. Ni horere ondugeria kumukirira tondu rucio ri ni igoti-ini. Yes. Mwanake waku ri akinya kuria ri agathomerwo having canon knowledge. Yes. With another age child. Yes. Kuma hau ero indecent agandwe andikirwo agengete kwa observing maundu maingi mandikagwo hau kata ugicoka kuigua ati ari guo miaka 5 kana 6 kuria kamiti koguo wena kire urenda ri ni ciro cio ndugathie muno uthie kwa ciboi niketha ai hasibo ayata thuri ri ona ndu no mwiguithanirio na nyumba tari kinya na thuri we urenda ore tondu nake no wakiria. Yes. No wa PCMF mukageria gwita kinya ma pastor na hindi yo ni urimo waku ndungiuria kiubu kiu no watwarirwo irio irio twanaigua ndu kinya maubuthuritwo ku ndio muingiriirie dirisa ai tondu riri gacira ga kuingira murango wa gwaku ri murango wa gwaku tariko murango wa gwaku ni ugambaga muno ukihingurwo ko muingiriirie dirisa kindu gia tinya handu hetagwo cube na nguo yataruka. Yes. Nona ke mukuru waku reke nguire mukuru waku ahana CID agutiria kinya amenye akomete oguo ri upo saimo guku akomete oguo we mundu akomete oguo ri akomete oguo neigua mukubio ona ungikorwo no hanyau neiguaga as long as we mugunda-ini wanyu as long as mukubio ukaigua ati jaza igora na ugo hingura murango kana no buje ugetua rike mamia ni ndi tarariko tarariko igora nene tarajo waku igo ende oli ahasuka akiohaga ena tozi okire thitima ena tozi. Yes. Na guku thutha yandikitwo Tiger. Yes. Na igacorwo gitaiga kigambite kinutite magigonja niwe nayo ero no imbeto thutha no ni baba wanyu ukamenya gukuo mothe ero ri baba wanyu kegwera baba wanyu ati no ti ana akotira uno kameri hare thie mwana wa dirisa ukamenya ni muthe waku ero guo Kompondera uga kwe mundu hingura nyone no ucio metugo wakiroka iga hivyo ndivyo ngiri yako ilikunywa maji kitubua kiingia muchanga eko mugeretie dirisa tondu wako wageririe murango-ini ona ndakorirwo wahingura wega mahorirwo na mucibi ndata no cio woka nake tuthomaga nake na ile tu cia hinderi matieteke matiumite
metekerio kinya kuingira ciumbu icio riu thaa ici nikio rona riri na nikio rona maundu ma ukaigua ciana ciena guku igwitwo cia mĩaka 14 nginya 17 cie kundu tondu aciarithai noronga kia yes in fact nyumba oro icio ri gwikagirwo maundu maingi muno aciari because they don't care matirenda kumenya no wareho no ukire relationship rere ko nimurata wage kiro kiriko nikirona nginya ciana citu igituika ngi iratwikira ngi oku muciakire nyumba icio ciumbu icio kuno ko maratwikira ngi wage atengania na no ati mendu kumira ta munene muno atengania ndaga guka kumucerera mwana wa ngania maroka kuona thenema cia waganu cia rume acio na rume cio maroka kuona muthia ukaigua agikwira mwisho akwira ati nayo ndi ukire mwega ri ukamuoka mutwara ruraya agathome kayo guthoma katathie gwetha tigiti wa gutumira uyu ungi ukaigua malaika ni state itagwo Texas oi Ego malaika ni waja ukarakara muno kuigua waku ni mutumia wakihogoria tiriri Boro gwero ore luga gatai gukira rucini guruga cai na kuhura nguo na maundu maria magiatubia magikaga ucio ni murugu amuturite nake hau ati na we utuire we imite nigetha hota guthoma we ta hurira ucio tukuhuragira tukumwitaga ngau Bernard ne Bernard tene ni gugutara ringi tene guthi we serious atirere mwiki aigira kiubu giaku ona kaumira ku aweta Bernard Uri ucio mwenake ni akoragwo ena gaturwa kanitha-ini handu ni ciamanu wa kanitha imwe iri o iri ino ya Ruiru itakwenda kwamba ukimugweta giikaro-ini giki koguo wenda tungetaga gikiro-ini gia kuhunjia aca we ni ciamanu wa development ni umwe wa meicire tiganite makanitha-ini na makinyitanite na pastor wa kanitha meicira ni umwe wa meicire tiganite makanitha-ini ya gutunya andu aitu mbia manyitanite na pastor wa kanitha ucio gwire nithaigire mugunda urendio ni kanitha ndikagura oreigua ri gathore gitu irendia ndigigura na nigucio uraigua tukibanga kwendia nacokie kumenya ko scam munyitane muri andu a mwaki wa Saint Lucia akitete wo Saint Faustina tutwenderio eka ithathatu munyitane mwenderio eka ithathatu mugacoka kurengana kuria turukana yes na no menya muthia guku uri urigua urigua broti maguta kuria Southern Sudan yani urigua we kundu kwega ngiaka mikawa ya kifahari kwina mai na thitima na urithia ngamira uri utorete Alirito ananiria na ithuĩ wabici citũ cia kũrĩa Ruiru town ciikire kũrĩa yagoitha juga mundu ni agure mugunda kuma gwi kambuni iria ciuikaine yes na wike kindu gitagwo due diligence ona angikorwo uragura gwi kambuni ikawega tondu na wandu ni mendeirio kia kimondo ingi muno ni ukoraga taru haha embakasi tiga ni mutongoria wa bururi urathire ri na hau ri hau andu maragitura mahakura gweberia thandi ko mundu igatiri na ira ndigacoka kou ukamuria niki nakoria kiaria kwa ikihanditwo mbikonie na ningi ukange munya ngikora kienjetwo ringi ngiukange munya muico nakorie mejete na itinga rira ritagwo chobo yes makenja mita 6 na thi kiagi giothe magatigia irima na ningi ukange thika yes manyiteire haria gatongora niguo akora kwa munwathi kuniguo manyiteire makindonyerio makindwa haria athi makihihinya riu ndiarire nyina wa ciana no reke njuge nie uguo hana mutumia uria hana thaa ici tathie magongona njikara mwena wa atumia rau
hau ni mutongoria bururi orogire guteithia na ona aria mararia thiko icio na aria mari nacio na hau ri no mara no uraigua kiugo atiriri o mundu hari o mundu urakorire giake ningi hari o mundu ungi ningi ati ona nigi yake tayari maria wenda wekaga atiriri mwari hana iguru ri wethaga mwa my sister yes no anyita kana maina baba agoka na gatinga karia no na gatinga karia karuta gacuma gagaikaro u gakihanda gagoka iguru gaka guruta gako ya kiria nyamu no itagwo kiria wagona kagiathiurukaga raundi uguo yes kakahura ago ya 160 gege yokoguo kau niko wethaga yes gagoka gatamburukira kia giaku ndwe ni kia 50 by 100 gagacimba mita 6 guconya nathi gakikagia tiri kwa neighbor yes no anyita riu wigua mundu kakaiga ati he yakwa ndinona yakoria meje tendemu ana iguira tere ona kambuni ciendagia imwe ri ati ni koraga ati wagura ri magacoka magaikara no mendagiria andu angi magaikaikara angikorwo we warihite 50% kana 30% ukiuga ati uheo mieri 8 ya kuriha na giaku kiari barabara-ini mundu ngiagoka na mbia kaci niguo mekaga akenderio giki kibara-ini we wathirire wathire ugatonyera kuria thiini kuri kuo tonyagio ona guku njuja ona riu taruna guku njuja ungiri kundu twetagio 12,000 ukonio ringi tio kori haria wonetio tondu hau wonetio ri mundu endeirio na warutite deposit ni ukoraga nyumba ya gorofa yambatite hau riu gaicoka wabici maigwa we kiria wekire ni hahingicanie tondu mabuku maria mari matene ni maheire na no ikarete muno gigoka kurora kia kiugia kutondu kuma hingura kio acenjirie mabuku macio ihinda ikaru muno munyaka uria warire ri waria munyaka wati onoko gutiarikithio kuihurio ri haria buroti yaku yari ri rito riaku ni rakorirwo ringira computer-ini ballot yaku iri ho we ballot yaku iho riu kiria gwika ri ruta 10,000 na iruta 12,000 wonio kia giaku nigetha wonio kia giaku akengwire niguaga kware iguru kware nyenje na ni uri haga nduthi ukari ha nduthi ukothi ugekira ngari maguta ya kuingira koro guthi ukoni kuma wabici ru wathi wabici ni na mundu wina mafu akuite mafuta 30 anyitete ugo mafuta 30 yes aba akwira thinkire tu kwamba gukua ni matha taito yaku broti yaku oigete yari broko ke broko C 24 na broti number 2438 kimani toya ke oya matha taito ya broko D ruta taito yo we athuri akuru kaigua oiga we tago mansa imo kama hiyo ni tago mansa imo ni na ivyo toka ita migode otwambie kumega kuma hinde ya Kenyatta ni njitagwo sabi kama sabi uri mugania mugudana yo sabi jine ni dutete uko guona ni gaite na wina ni kuthie gukuonia haria tugwika atia haria hatigaririire haria buroti yaku iri na wina munyaka muno we tondu kuria andu angi marokire marakora ni ciathira ciothe ona we wa munyaka aku ndi atiri twara kunira ingirite ribu gwika ogua urita ici 12,000 cia wabici no gicoke kurute 3,000 cia sabi cia ni undu wa kiria wa wikuonia bikoni haria ukiri ni muthuri no gukite na tucuma wakwanda ngora biko nini ukamwira atiri ndigukithira ku akubona thimiti nduri ukamwira ona thimiti nduri kimani kina tucuma na thimiti cokaga mbeca cigana ukero thimiti kuota na tucuma mita 2 ira ni arabatara kagoto na muthanga huru barwe mwe so uga cokaga mbeca cigana kimani ciothe ciukaga ngie mana 50 tengirie mwe wa nekiri 6 ena kuu thiini era kutheinda ugira nekiri ukaboka konoro ile 12 wacha kana ikithatu kale ingi 3 riu nicio ni cia mundu acabiwe mwene 3 yes na ingi 6 kibao ri gikanyuira mai hau riu ugicoka ku wabici ri uikare na hau thutha ri uthikiririe ri bare ne koragwo ku wikigaya no mbeca icio ri bare ne ko wikigaya no
Ela yo kamenya kebudiki akakiukona ndikuthie kwendia. Orokoro kwa Jones tumete na M-Pesa. Ndio ni guitumira mwa kanosike kuria kwa Tiro. Sekira kwa Tiro ndwe hakiri uria nake kwa na access yacio. Uigwa chavia coka kai gwega terere. Cia kwa ni ndikamba ko. Cia kwa itiraragana ni mukiyo kuma 78. Aigo ka receptionist mundu wa reception yuga kayo ni akwa ri muru ina mbia muthuri ira ithete na thutha nikiria waneana kirauna no ndi arume na ile maguonia kware atiriri agikuruka kuria ndigetha kuonia biko ni wengi hari riri mukumunyitete na mikwa hata mukwa joero akuonia kuria biko ni kama ndio muthuri na ni ukiongerera kindu no ule twagiika hatha hizo tikire na uru